Mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mbura ĩthandanĩte na aikari a matũũra ma Mũthubarĩ, Kaitheri na Gathukĩ-inĩ nao nĩguo marakorwo makomete toro wao ũgĩthuthĩrwo nĩ mbura. Ihinda rĩrĩ nĩguo ekinaĩ marona kamweke ga kũhithũkĩra mĩciĩ yao, gũtua mĩrango ya manyũmba na gwĩthara na kĩrĩa mangĩhota. Aya no amwe a aikari arĩa mahithũkĩirwo ica ikuhĩ. Ta rĩu kwanja mbura ĩrambĩrĩirie kura mũndũ arara aikarĩte thĩ tondũ ũreciria ũrĩa ũgũkora andũ acio tondũ niĩ kwanza niĩ nĩ ndamakire mũno. Tondũ rĩrĩa ndaonire ũtheri waiyũra nyũmba ndokĩra gũcũthĩrĩria, ndacemanirie na mũndũ tũgĩcemania maitho na ũtheri. Niĩ ngĩigua ta ndagũrũka tondũ ndianakira, niĩ ndianamaka kĩrĩa gĩa gũkira nĩkuo ndagũrũkire. Kwa gacicio karĩ bau ka mũrango kwanza ngĩkorwo ndĩgakũnĩte ngĩkorwo nĩ ndĩramamũrĩka. Ona makĩobora TV no ndĩrathiĩ ngamacũthĩrĩria ngamoria Ngai nĩ gũkua mũrakua TV? Marekwo ekinaĩ aya maya gũkorwo nĩ maramahuhĩria ndawa cia kũmagonia iria iratũma matikeigue amu ona thimũ ciao iraiywo macigĩte hakuhĩ na marĩrĩ mao. Marokire maraingĩra nyũmba maroya thimũ, in fact thimũ ĩyo ndĩramĩkomeire pillow-inĩ so ũrĩa maroire ndinamenya no kũmaka ndĩramakire ndokĩra kĩroko ndĩrakora thimũ yakwa ndĩrĩ ho. Ngoka na gũkũ nyunjurĩ ngageria kũbingũra ndirica ngauga mbu nĩketha andũ meigue na ngiuga ibinda rĩnene biũ nginya ngakinya bandũ ngauga wũi Ngai rĩu gĩũke rĩu eũ tondũ rĩu Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu ndĩngĩka. Ngacoka ngona aca, ngacũthĩrĩria rĩngĩ ngona marobo mano maramĩũbũra. Ngiuga mbu ngiuga mbu rĩu ngĩambĩrĩria gwĩtana na gũkũ manĩimba ngĩtanaga marĩtwa. Mũthemba wa indo iria maraiya nĩ indo hũthũ iria marahota kuoya na gwĩthara na ihenya ene mĩciĩ matanagurumũka. Ona tũtiramenya ũrĩa mareka, makamũbubĩrĩria makaruta kĩrĩa, makaruta electronic tondũ maroya thimũ na laptop, matirenda indo ici ingĩ na ma TV. Na matiabunjĩte mũrango, matuire kuburi karenji kau ka thĩ ka mũrango, ndieciragia kũndũ mũndũ angĩikia njara agakinyĩre. OCPD wa Kirinyaga ya gatagatĩ Mohamed Bedel augĩte maabitha ake nĩmambĩrĩirie mĩriũngũ ya ũtukũ na nĩmarahĩtana na ekinaĩ aya, akiuga matikwĩrica na guoko kũraihu kwa watho. We have increased number of patrols, number of personnels, but I'm sure it will not happen again. We are going to do more vigilant in terms of security, and members of the public, I'm urging them to report to the nearest police station. Oho Bedel augĩte nĩmekuongerera maabitha a borithi a gũtwarithia na mbere birigiceni cia ũtukũ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.